nĩ muthenya ũngĩ kũrĩa gwitũ tugaga nĩ muthenya wena kana muthenya wa kana na rĩtwa rĩakwa nĩ Ndĩritũ Ihũra tũikare tũkĩaranagĩria nawe thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya muthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ tũkũrĩkia maũndũ marĩa twambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga atumia na ĩrĩa ĩngĩ ningĩ ĩkĩnyitaga arũme muthenya wa ũmũthĩ koguo tũgaikara tũkĩaranagĩria na mũruna wakwa no arakenyua tugaga karĩa kahonagia homa getagwo atĩa mĩthaiga nĩguo akĩikare wega muthenya wa ũmũthĩ twĩna ndagitari Kinothia Njega, karibu sana. Asante sana. Ule kule Arwaka. Niĩ ndĩrĩ Arwaka. St. Peter's and Ann. St. Peter's and Ann Medical Center harĩa Kahigo. Na ngeithi nyingĩ mũno. Andũ nĩ mareronera Kimuri. Andũ nĩ meonagĩra. Tũtikere kwĩna ũndũ twĩkaga. Nĩ meonagĩra mũno Kimuri, Kera na Kĩng'ang'a na nĩ macoketie ngatho mũno. Okay. Yes. Asante sana. Ningĩ twĩna the only doctor. Tugaga we tũgwĩtĩkĩrĩtie kũgweta ciugo ciothe ibatiĩ kũgwetwo. Nĩ ũndũ wa age ona mbuĩ na tũrendererio nĩ mũthuri atĩ nĩ mahũa ma thuri atĩ tondũ mũndũ akoragwo agĩkuhĩrĩria Ngai koguo nĩ nyendaga kuona Ngai no ti raici tũkwenda gũthiĩ oro atĩ Ngai nĩ arĩ mbuĩ nyingĩ mũno. Karibu sana ndagĩtarĩ. Asante sana. Ndagĩtarĩ 8:15 na no nyende koya kamweke gaka tukiaria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ no nyendaga kwambĩrĩria na kuga atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ individual no ũgima wa mwĩrĩ wambagĩrĩria na kũrĩa wega na niĩ nĩ njũĩ programu iria ciothe irekwo nĩ station ici njuge in plural station cia Royal Media Services harĩ kaũndũ ireka igathiĩ kwĩ Wanjikũ tene wanjĩraga atĩrĩrĩ ona tukiaragia international politics ri ona tukiaragia politics cia sijaeleweka na sija enda mahali sija tangata ona tukiaragia icio ri riria njogu yatonya kwa mundu nyumba ri mwari arwara mutumia wake arwara we mwenyewe arwara ni more important gũcinda ki uteti noguo niguo riu noticete inoro specifically na station cia Royal Media ireka igateng'erania na njogu nyumba mũrimũ nyumba mutumia urenda kuhanda mutumia urenda nda na ndarona muthuri uragiywo ni prostate gland ni arethugumira maundu macio ni very key na very important no rĩo kũrĩa kahũa najua no ũrĩgĩtwĩra tũtanakĩrĩkia tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ na ngwamba kwambĩrĩria tu na ndũgakĩria makĩria na mandagĩka ĩmwe nĩ njũĩ kuma mũthenya wa Friday mũthenya wa Saturday na ndikwaria ta mwana wao ngwaria to mwe wao tondũ nderire athuri amwe ambũrire ndaingĩrire maũndũ ma mbere yanyu nĩguo na ũgakora atĩ red meat nĩ ndenda tũmere atĩrĩrĩ to nginya tondũ nĩkĩ kĩngĩrehe tondũ ũrakora no kahiũ na mwaki to kwĩna wangĩ oco no gũthiĩ magĩkorwo magĩthiĩ na ũhoro wĩgiĩ white meat na rĩrĩ rĩrĩa maracemania ndundu icio ciao rĩ nĩ metaga kibe nĩ ũndũ wa mathĩna mao ĩno nĩ prostate nĩwaigua nĩ Ngai nĩyo njogu nyumba ĩno nĩ libido nĩguo ĩno nĩ thakame na ndawa cia thakame gacokia thĩ libido ĩno nĩ diabetes tamarĩrie tondũ rĩrĩ ona atĩ mũthenya ũmwe mũkauga atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩrugo gĩkĩ nĩ kĩmandi no tũkarĩrio nĩ ndagĩtarĩ mĩaki-inĩ ĩyo nĩ wokĩra handũ hega mũno tondũ niĩ personally ndĩ mũthuri wa kĩama na ndeto cia athuri a kĩama itikĩrehagwo gũkũ na kana public no nĩ irungagwo kwĩragwo nĩ irungagwo ũguo roiga nĩ ũhoro wa ma atĩ no ũkorwo nĩ ũrahota gũcokanĩrĩria andũ very intelligent andũ arĩa mahetwo gĩtĩo leaders hau harĩ athuri acio arĩa ũngiuga opinion leaders kana atongoria itũra no makiuma hori mundu wa blood pressure akongerera ka blood pressure mundu wa gout akongerera ka gout ati huhanaga kuhuhana iragambia ainuka araigua ngoro kĩhũrĩra kĩara ona ndangĩenda kĩhutio nĩ mũrengeti haya mundu ũrĩa wĩ gacukari rĩ gakongerera tondũ rĩngĩ rĩ nĩ gũthire ta rĩu niĩ he hamwe thiaga tũhetaga kĩrugo nĩ ngathiĩ rũciũ no rĩu problem nĩ rĩrĩ kũu kĩrugo-inĩ kĩu rĩ kana kũu ngurubu-inĩ ya athuri rĩ harĩa Ndĩritũ arokĩra nĩ rĩrĩ
kana nĩ venue njega ya gwĩtaga ciana ciao ira ithomete muno na ciĩkuo magoka makarĩrĩria rĩrĩ makerwo cumbĩ mũingĩ wĩkaga ũna cukari mũingĩ wĩkaga ũna rĩrĩa athuri makũra maũndũ macio mo kĩhiko kĩao magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na style ũna ona matikĩrĩ na athuri o marĩgĩtarĩ okuo thĩinĩ ndagĩtarĩ Karanja meho ndagĩtarĩ Mai ndagĩtarĩ Kamũrĩ ndagĩtarĩ Irũngũ na ndĩmoya ingĩ mũno aya anga we ona nĩwe ũngĩteithio na gũtũcinda rĩrĩ venue ya athuri rĩ nĩ tuĩke venue ya gũthomithia athuri not just ona makoria ciũria to kahiũ na mwaki na nyama na kĩũria kĩu kĩngĩ Ndĩritũ arauga rĩ na nĩ agerete handũ hega rĩ no mũhaka nyama icio ituĩke red meat kana no twĩkĩrage mbũri ĩyo ya igongona tũgacoka andũ makorania atĩrĩrĩ gũkũ kĩrugo-inĩ gĩkĩ rĩ kana gũkũ ngurubu-inĩ ya athuri kana gũkũ tũrarĩra mbũri ya kĩama kana mbũri ya hako rĩ nĩ kũgirie kũrĩo ngũkũ cia traditional tondũ ũgĩ ũrathiĩ ũkĩongererekaga rĩu nĩ andũ aingĩ mamenyete atĩ conversation twahingũra ni muthii mwarie muranie atiriri kimera kina kana muthenya muna tugeta ng'ania atutare kimera kina kana muthenya muna tugeta ndagitari ng'ania muthenya muna tugeta muhunjia ng'ania nigetha gwikwo social ona economic by the way irugo-inĩ icio ri ndamera ũguo tondũ ndĩronia nĩ maracokanĩrĩrio mũkauge no ũgũthurwo na no tegũthurwo ri na ndauga to mwe wanyu ri twarie nacio cio ngima wa mwĩrĩ ĩyo nĩyo njogu ĩgagũkora we mwene ĩyo ti ya rũrĩrĩ ona ũtarĩ ho no gũgathurano na icio tũtigũkĩria hau ndagĩtarĩ haya nĩ twambĩrĩirie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kiumia gĩthiru na twaragia ũhoro wĩgiĩ atumia na he kaũndũ tũrĩthiaga tũkanyita tondũ nĩ gũcoka njoke ho nĩ ndĩronire Pharmacy and Poisons Board ĩgĩka crackdown ya kĩndũ gĩtagwo herbalist alternative medicine he imwe twĩtaga pharmacology arĩa mathomeire ta inyuĩ na arĩa angĩ mathiaga ma university mageka pharmacognosy nĩ ũhoro wĩgiĩ gwĩthoma the alternative medicine andũ makoiga atĩ universal healthcare to kũima makaunti mbeca kana kũmahe nĩ nginyagia kũrora nĩkĩ andũ aitũ maranyua no tuge haha nĩ hekwega atĩ Pharmacy and Poisons Board kweheria indo iretwo ndawa thĩinĩ wa ndũnyũ nĩguo andũ aitũ matũre I think kĩũria kĩega mũno na one waiga ũhoro wa universal healthcare tuge ũngĩrora foundation ĩrĩa tũreka ya universal healthcare kũ-ensure atĩ mũndũ wothe harĩa arĩ nĩ aheo healthcare kana ũrigitani ũkorwo wĩ affordable na korwo atĩ tiko harahara tondũ nĩ aingĩra thibitarĩ na korwo akĩheo quality njega ya ũgima wa mwĩrĩ rĩ no nginya tũkorwo na foundation njega Ndĩritũ na ndagĩtarĩ mũngĩtua gwaka nyũmba mbeca nyingĩ ihũthĩkaga harĩa ũtarona na nĩyo ĩtagwo foundation na so through foundation ya universal healthcare twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo more so tũgĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo preventative medicine kana ũrigitani wa kũrigĩrĩria tondũ as I always say ũngĩigĩra o mũndũ 10,000 mwaka uge agathiĩ thibitarĩ ĩrĩa kwenda akarigĩrorwo nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ nayo ngiri icio 10 igũgũcebera mamirioni maingĩ mũno a good example oya mũrimũ wa cukari ũngĩra mũrimũ wa cukari way stages different na tarĩ ũngĩamba uge rĩngĩ mũndũ nĩ oka gũcekwo cukari wake nĩ akorwo rĩngĩ ũrarĩ njĩra ũgĩka nyamũ ĩtagwo hemoglobin A1C nĩ ũrarĩ njĩra between 7 to 11 mũndũ ũcio no agĩrĩirwo nĩ kũmwarĩria tondũ stage twĩtaga pre-diabetic ũguo nĩ kuga to nginya anyue ndawa mũndũ ũyũ no heo lifestyle agerie ũrĩa nĩ aranyua njohi nĩ ararĩ off radio bypass ndara exercise ararĩa fast food mũkamwarĩria na mũndũ ũcio ũngĩmũnyitĩra hau nĩ kuga no save higo ciake nĩ tũĩ dialysis goro no save maitho make ngoro yake and all that so universal healthcare no nginya korwo multi-dimensional also no anyita kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũhoro wa ndawa na reke ngwĩre ũngĩrora centuries ya mĩaka ĩrĩa ndawa cianathondekwo
nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na infrastructure atĩ niĩ ngĩrigitana ndawa yakwa ĩna evidence ĩkĩirwo ĩna atĩ na gũtirĩ ndawa yagĩrĩirwo nĩ kwendio ĩtarĩ na karatathi thĩiniĩ. Karatathi kau ũrĩa ũthondekete akoragwo na information such that ĩngĩthiĩ gwĩkwo investigation no nginya gũkorwo atĩ ndawa ĩno okorwo mũndũ arĩ na side effect ndawa ĩno mũthondeki nĩ augĩte. A good example nĩ ndawa iria tugaga cia depression ciĩtagwo serotonin specific receptor inhibitors. Na ndawa ici ciathondekwo he information ĩmwe yahithĩtwo. Na reke ngwĩre FDA, the Federal Drug Administration bũrũri wa America, nĩ yateng'eririe kambuni ĩyo to a point kambuni ũrĩa yahithĩte information ĩyo nĩ meririre. Na kuma hingo ĩyo information ĩrĩa yahithĩtwo ĩrĩa yarĩ very vital na yonanire harĩ ciana nini ĩtũire ĩkĩragwo nginya ũmũthĩ ũyũ. It has even to a point ĩkostaga kambuni ikahinga nĩ ũndũ wa kũhitha information ĩrĩa mangĩkorwo mekĩte. So indo ta ndawa ciagĩrĩirwo gũthiĩ one channel labu ĩrĩa thirikari ĩtrustĩte na most likely ĩkoragwo ĩ yao nĩguo mahote kũmenya nĩkĩ kĩho. Tondũ ũngĩoya kĩndũ haha na haha ũtukanie, yes, wahota kuga nĩ ũrathondeka no ndũĩ chemical composition. Ningĩ rĩ mĩtĩ ũngĩkĩoya uge mũtĩ ũyũ na ũyũ na ũrĩa ũtukanie rĩ na mũtĩ ũyũ no wĩra ndawa rĩ nĩ interactaga. Mũndũ ũyũ ũrahe rĩ nĩ aranyua ndawa ĩrĩkũ. So ũrigitani harĩ especially ndawa nĩ tũroraga indo nyingĩ mũno tondũ one no nginya ũmenye ndawa ĩno higo ĩratheria na rate ĩrĩkũ. Ũrametabolizewo either higo kana ini-inĩ. Mũndũ ũyũ ũrahe rĩ ena mũrimũ ũngĩ na ndawa ici ingĩ mũndũ ũyũ aranyua rĩ nĩ ikũ-interactana. Na njĩre andũ aitũ ũkĩkĩra kĩndũ kanua kĩanetwo ndawa nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩ no ĩgũthũkie. Although nĩ kapiru kanini ndawa tũciĩtaga nĩ thumu controlled such that ũngĩnyua moderation. Actually ti moderation. Ndawa ici ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo yumĩte atĩ wamĩoya kwa ndagĩtarĩ ng'ania so ĩngĩthũkĩra hau nĩho ngũcoka. No gakiugo ndagĩtarĩ. Uga ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ. Ndauga kiugo ndagĩtarĩ. No ti acini a nyoka. Yes. Na nĩ njũĩ tũkũmenwo mũno no tondũ tugaga ithuĩ Kimuri twaragia maũndũ mothe rĩ. Ũgakora ta ngui iria ciaku mũndũ wa ngui endagia ĩmwe ngiri 50 nĩ irĩ veterinary. Nĩ irĩ. Yes. Koguo ngui veterinary ũthiĩte agathomera. Yes. No yo rathiĩ ndũnyũ mũndũ enjaga marima ira niwe ũrakũhe prescription. Na kaũndũ kamwe karatũma atĩ ona nĩ wega atumia mathikĩrĩrie he gatawa maraheo ũguo atĩ ka mĩtĩ ngerwo atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ magathata tondũ andũ aya maragũra ndawa ici cia kũbanga ũciari igathĩũwo igacoka igatukanio na starch igacoka igekĩrwo thĩinĩ wa capsule. Mũndũ witũ andũ aitũ marĩmenya rĩ atĩ ũthiĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũthomeire. Angĩkorwo ng'ombe yaku yenda ndume wethaga ndagĩtarĩ. Nyagu yaku yarwara wethaga ndagĩtarĩ. We mwĩrĩ waku ũrathiĩ kũrĩ mũndũ ũtathomeire ũhoro wa ndagĩtarĩ nĩkĩ? Tondũ wa rĩrĩ tondũ andũ aitũ rĩ nĩ mendete maũndũ cheap na mpaka akahenio atĩrĩrĩ ũka gũkũ kiriniki itũ ĩ na imwe ikoragwo mĩkawa upstairs kũndũ ta rwa Mbogo Thĩka ũkaiguaga kiriniki itũ ĩ kũrĩa Karũivang'i 15th floor. Kiriniki itũ ĩ handũ Laikipia handũ haranyuagwo mũratina hwaĩ kũrĩa igũrũ na kũrĩ kiriniki nawe twarirwo na nĩ ũndũ wa advertisement. Na rĩu ndĩrenda gũquote kĩrĩa gĩtagwo forensic pharmacy and forensic medicine yugĩte atĩrĩrĩ cap 244 cap 245 of Kenya law. Ngethera andũ a Pharmacy and Poisons Board makĩrĩ o haha akĩrĩ neighbor ũthiĩ wethe umere moke kĩmo. Ngũmera moke tondũ na kiumia gĩkĩ mararutire wĩra mwega. Marakorereire ndawa imwe ciumĩte bũrũri wa China ciandĩkĩtwo na Gĩcaina na hau nĩho ndagĩtarĩ ekũgerete thĩinĩ wa Kenya. Bũrũri ũyũ wa kĩndũ ndawa kĩndũ gĩtagwo ndawa no nginya lebo ĩkorwo yandĩkĩtwo either na Gĩthweri kana na Gĩthũngũ. Marakorwo yandĩkwo na rũthiomi andũ aitũ mangĩ understand.
ndukana ne mundu ndawa ona hau andikagwo muonaga mwathie pharmacy kakandikwo 1x2 na ndunerwo 1x2 ino ni kuga atia kana hatinandikwo 1x2 ino ni ndawa iriku i hau kabagiti-ini ni uri wa imagine kana gakurumite gagoka gakoya ndawa icio cikwandikitwo o 1x2 gakameria ciothe riu mukigeria gucaria ni poison iriku kanyuire koguo watho chapter 244 Kenya law existing for the last 80 years ati ukoretwo watho ucio wikuo miaka 50 na mbere ya wiyathi na niguo utumaga na ujite 815 tondu niguo ugite atiri ndukaneite ndagitari angikorwo nduri registered ona professor marakita ona ni kurakinyite hindi ona makanitha na muri makagia ma professor makagia na ma doctor professor matia hotire makinyaga ndagitari au niho methi ukarigwo riu ri ona ni kuri mundu njui woruraga akiheanaga degree icio nake akaheo 300 agokaga bandika nderitu ciandikagwo email ndugitumira ritwa nderitu wendo aheirwo ngari guthoma exactly riu hau ri ona niho agiritio kiugo ndungithie uhingure nduka umite chemist angikorwo ndiri registration-ini ndungithie uhingure nduka umite pharmacy kiugo pharmacy agikorwo ti registered na ni kuri parameters na ni kuri standards iria ikoragwo icetetwo andu aitu ri nio marathie gukinyira andu aya ukona mundu ni athie na inyue andu a media we ni nguririkana tugika nawe program ta miaka 3 mithiru tukiuga andu memenyerere mundu arathie ona anogio ni kwenja na njuiriri ni baba kana ni mundu ni tout kana gucina bebe akamunya bangi na mikegeria na dogu akathie street na wajiro wa muriria wari urumie akathie street ini na mwamba iguru akoya na akathie street ini akauga riu riri arume mare na ni moi topic iria delicate na hari arume mare hithira ni uremetwo oka ni riu ria muico ri ukona mundu uyu ni athie karumu gaka aingira ti registered mundu ucio no waigua ni njuiri arenjanaga mundu ucio no waigua arari tout na tutiramena andu ni wega gugituika ku enterprise kana gugituika ni ureka biashara no mwerwo ni ndagitari atiriri kinuthia wa njenga ateterithia atiriri ni ndu ino wakua na kibuyu he mundu aretirwo handu arathinagio ni hypertension murimu uyu tuthondekana ciumia 2 no aroka na probox araihuririe mibuki probox iraikara na thutha ni na riu athie kuhonia riri erwo ona kuri manyitithagio kanyamu kahana ngirathi ino akanyita ha kwira gwati ngukumurika ritho ndute mirimu ngirire ikia kugururi simple niki simple language is nonsense, is criminal. Tutikihinga university mona nginya kanitha-ini ugakora muromo wa kanitha we hahokerwo ukai mugithimagwo yet mundu uyu ena insurance cover ena ndagitari uyu atiriri na hau no wega ona gutuika kanitha ni rorotwo na njira nyingi muno inywe kanitha inywe provost inywe mabatiri inywe mapasta inywe mabishopu gwitikiria mundu guka compound yaku etete ritwa ndagitari na by the way turatathi tu mandikaga ri ta riu karatathi karakandikagwo ni ndagitari ni kari headed paper akeita ritwa riake akeita degree ciake na niguo watho ucio ngugwetaga wa 244 ndaingira gwaku kiriniki nibatie kuona wagirirwo ni kurora ruthingo-ini tondu wiritwo atiri license ciaku ri uciambe handu ironeka ona kwa wokiri noguo kwiritwo namba 2 karatathi gothe kari uri andikirwo ri kena ritwa riake kena address ciake kena contact in case ungigithie na mituko ino kana point of contact ya muico ri arari kwa ndagitari ngania aragurire ndawa hana nake ndagitari kiugo kiu ndagitari twacokerithia atiri ona muthomaga miaka igana ni ndathomire 7 turauga atiriri 7 no mwe wa internship we wathomire igana undergraduate ena ngicoka ngithie ngina enana bayurugamio hau tukomba guikiria hanini tugicokerea hari kurora mirimu iria turarwara ta atumia na ta arume
na ningĩ self medication niki gĩkĩroka gwatuĩka atĩ ndawa iria tũranyua itirahonia ni resistant niki gĩkĩragĩthiĩ na mbere na tondũ twĩna ndagĩtarĩ haha nĩ megũkorwo magĩtũmenyithia twaikirie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya.